Ni hindi ya micemanio wao wa mwaka wa memba Thothaiti ya Komothai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, kuria arimi mararagiriria mathina maria makoretwo magumiire kwa ihinda na gucaria kihonia. Kuringana na Joseph Githunguri ni murimi wa kahua na mumemba wa Thothaiti ya Komothai, arimi ni maiguithanirie kuheria ateti mubango-ini wa Thothaiti ino, kuona ati gutire umithio makoretwo makiona ona thengia wa atongoria kuma icigo iria ingi gukorwo makihang'ira arimi akwa niguo gutwarithia urimi wa kahua. Aingi mari horo wa 2022 ta riu na 22 riu ikundu kuraihu muno. Furthermore, riu mucemanio to wa IGM twagirwo ni kwari horo wa urimi wa kahua uria mwega muno. Mwena-ini wake muikariri giti wa Thothaiti ino Njuguna Kionyo ni augite ati gukoretwo na andu aria merutanirie makiria hari guthukia wira wa murimi munini wa kahua, undu uria ucungiriirie o kwenda gutiganiria urimi uyu. Tungi support ni thirikari onoko ni akaunti kana national government tuhota kuenderia kahua to twina miru no tuone uteithio na miru ino ihota guteithia nginya na magoka thutha na thirikari no ona wigire na igweta riega. No na thengia wa gukorwo na wira muiganu wa guthitanga aria maugumirie kigina gia Thothaiti ino gutire makinya o mothe matacukitio. Arimi ni tukoretwo tukimira kahua no andu aria maratwendagiria matikoretwo magitutwara wega. Koguo thirikari ri yuka ingira thiini no wa Komothai ni tondu twina njira tuonete iria itumite murimi wa kahua hinyiririke. Riu mwihoko wa arimi ni ati thirikari ni rithikiriria makaya mao na kumatangikira mutaratara-ini wa kugacirithia urimi uyu. Handu-ini ha Kameme TV mohoro Gitau, njitagwo Wainaina wa Kiarie.